Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary Kesha Indi Mulikahe erĩte ministry ya gĩthomo gwĩcũrania kũrĩa arutwo a junior secondary rungu rwa CBC marĩthomagĩra. Ngwatanĩro ya Kesha yendekithĩtie arutwo ya gũthomagĩra thukuru cia kũinũkwo nĩguo kweheria wagagu wa aciari arĩa maretigĩra gũtwara ciana ciao thukuru cia gũkomwo marĩ na mĩaka mĩnini na kweheria mawoni atĩ thukuru cia gũkomwo nĩ njega gũkĩra cia kũinũkwo. Time has come, ladies and gentlemen, that as a nation we must rethink boarding so that these children remain in primary, in day schools where they can move back and meet their parents and discuss. Arutani hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ makenereire gũkuruhanio kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara mwerũ wa CBC. Afitha mũrũgamĩrĩri wa commission ya kwandĩka arutani TSC Nancy Macharia augĩte arutani anana marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo na arutani hamwe na anyiti itemi morĩtio gũkeyumĩria kũheana mawoni. I wish to thank the president for appointing 8 teachers to the team and also ensuring that the TSC Secretariat is well represented in the working party. I urge all teachers and officials of the teacher associations and unions to make presentations as would be required of the team to ensure that our country's education sector remains on the right trajectory. And we are proud that our teachers have been included in the task force which has just been formed to look into matters to do with the gaps in the new curriculum. Ciama cia arutani ciũrĩtie commission ya kwandĩka arutani kwagĩrithia mĩikarĩre ya arimũ makĩria harĩ ũgitĩri wao na kũmathukĩra mũcara ũrĩ na kĩguni. How can teachers teach in environments which are very uncomfortable? If you want us to transform education, we must be comfortable where we work. We have already presented a proposal of 60% salary increment to teachers, regardless of the position of economy in the country. This is our presentation because this is our work. If I don't do that, then I shall have not worked. Nancy Macharia erĩire arutani mawega kĩondorita kiuga commission ya TSC nĩ yambĩrĩirie mĩario na thirikari nĩguo kuongerera namba ya arutani mathukuru-inĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire ciama cia arutani nĩ ĩkandĩka arutani 116,000. Arutani 58,000 matanyĩtwo kwandĩkwo mwaka-inĩ ũkĩte wa gĩthirikari. TSC ĩrandĩkire arutani 14,000 mweri mũhĩtũku nĩguo kuongerera namba ya arutani mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Arutani mathiĩte na mbere na gũtũgĩrio gwothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa itemi nene rĩrĩa manyitĩte sekta-inĩ ya gĩthomo. Ũmũthĩ makĩria ma arutani 300 magĩtugwo nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa marutĩte mathukuru-inĩ. Oho arutani aya kũgerera atongoria a ciama ciao morĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũthũrima mũtaratara mwerũ wa CBC kũruta mendekithia marĩa mekũguna mũtaratara ũcio na kũguna arutwo othe mĩena yothe ya bũrũri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.